Mĩcinga 3 na rithathi 62 nicio ihithũkirio kũrĩ aici a mahiũ arĩa mekũhobanĩire itũra rĩa Graton wadi-inĩ ya Umande gĩcigo mbunge kĩa Laikipia irathĩro thutha wao kuiya ng'ombe 24 itũra-inĩ rĩrĩ. Aici aya mahobanĩirio nĩ maobithaa a borithi arĩa mamoimire thutha na thutha wao kuonana maitho kwa maitho ũrathũkanĩria wa marithathi wambĩrĩria na kũrĩ atatu wao moragirwo na ũmwe ora na nguraro cia rithathi. Ilipofika saa 9 karibu asubuhi saa 9:30 hawa wezi wakatokea na ng'ombe. Hapo wakaanza kupigana na polisi kwa njia ya kupiga risasi, lakini baadaye polisi wakawashinda nguvu. Kisha tukalikaba bunduki 3, risasi 62, bunduki aina ya AK-47. Kuringana na munene wa borithi thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia Maxwell Nyaema, maobithaa ake marũmĩrĩire aici aya mahiũ thutha wa riboti kũhũrwo na aici aya mahiũ methara na ng'ombe 24 methaĩte na mĩcinga na matharaita mangĩ, na thutha wa ihinda rĩa kũmetha makorererwo hakuhĩ na mũtitũ wa Mũkogondo na kũrĩa mang'ethanĩirwo nao na atatu wao moragwo. Walipofika pale walianza kufuata miendendo ya miguu ya ng'ombe, maana walikuwa tayari wamechukua ng'ombe kutoka kwa huyo mzee. Ng'ombe alisema ng'ombe 24. Walipofuata polisi wakachigawanya katika vikundi viwili, wengine wakaenda mbio na gari mpaka mahali karibu na Mkokoto Forest ambayo walipitia njia ya Orenaisho Ranch. Aici aya marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 22 na mĩaka 26 na Nyaema nĩoririe aciari kũria ciana ciao itigane na ũici wa mahiũ na oho aheana mũkana kũrĩ andũ arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho mamaneane ya mũharo ya kwĩtana na Ekinai wa mahiũ ndĩkũgwagwaga. Mambo ya kuiba ng'ombe ikome, na kama haitakoma tutapambana na nyinyi tu. Kwa hivyo mimi nawasihi kabisa wananchi, mambo ya watoto wenu muwaonyeshe njia nzuri ya kukaa, sio mambo ya kuiba ng'ombe. Ili mambo ya cattle lasting imekuwa ni miaka nenda miaka rudi, inaimbwa tu na serikali usiku mchana. Hĩndĩ ya ndathũkanĩrio ya marithathi ya abithaa ũmwe wa borithi nĩaguraririo no ndarĩ hatĩka-inĩ. Katika hiyo wizi askari mmoja alijeruhiwa na wenye walikuwa na bunduki waliangushwa na polisi wale wezi 3. Mmoja alitoroka lakini 3 waliangushwa. Ndio mnaona bunduki zao siko hapa, na ndio tulitaka wananchi wajue kwamba hii mchezo ya paka na panya kutime polisi itakoma. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.